Bara cia guthimana hinya gatagati ga thirikari ya Somalia na Jubaland nicitete thakame kaunti-ini ya Mandera bũrũri-inĩ wa Kenya thutha wa mbirarũ cia mabũrũri maya merĩ kũrathũkanĩria rithathi cikĩgucĩrĩria ũrĩa warĩ minista wa thirikari ya Jubaland Abdirashid Janan ũrĩa gũtuĩkaga orire njera na akĩhitha gũkũ Mandera. Kuma thaa 5 cia rũcinĩ Mandera gwatinda mĩtuthũko ya rithathi o mũndũ akĩgeria gwĩthara ehonokie. Mĩhang'o ya gĩthomo nayo yarũgama na arutwo maumũrũrũka irathi-inĩ ciao nayo ndogo ya ihũra rĩera-inĩ. Tumeeleza serikali siku ngapi tunaeleza hii ni si nini, wale wametoka Somali sio wa Kenya, siende huko kwa Somali ajigani unapigana na hapa Kenya. Andũ atandatũ nĩo kũratuĩka magurarire mbara-inĩ ĩno. 6 of them are civilians, 4 are men in uniform, we don't know their identities. Abdirashid Janan ũrĩa warĩ minista thirikari ya Jubaland aratuĩka nĩwe ũcũngĩrĩire mbara ĩno kuona orire kuma njera-inĩ taũni-inĩ ya Mogadishu tarĩki 28 mweri wa Januari mwaka ũyũ na agĩtharĩra mwena wa Mandera kũrĩa akoretwo mũkawa-inĩ ũmwe. We reported this more than a month ago and we knew this will happen. It has happened today. The only thing we are telling our government is to intervene now, because if it is not intervened, then the dangers can be very serious. Mbirarũ cia Somalia cikoretwo itũra-inĩ rĩa Bulahawa rĩrĩa rĩgainie na Mandera kwa ihinda rĩa mweri ũmwe cigĩbanga ũrĩa cigũikia ngono Janan. Marisasi na maguruneti na mabomu, mimi sijui sound kubwa kushinda risasi tunasikia. Nyumba upande za Bulahawa zinawaka moto, zinachomeka. Mĩtuthũko ĩno ya rithathi ĩtigĩte taũni ya Mandera na hau na arĩa mena ũhoti wa gwĩthara nĩ mambĩtie gũthama. Atandatũ arĩa maguraririo mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Mandera. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariuki.